Odiro ni Jezebel. You see? Nagethira. Nagethira. Nari muthamaki. Nari muthamaki akuarirwo. Aya Maresia ni special naki. Maresia ni special naki. Aturithiaga karatina na muhiki mugathia badias uhetukite mamiguo ka ngoco. Kana uhetukite mamiguo jire ona ndungiingira. Niurai na muhiki ura meta. Kana muhiki mariru. Inwe wakia makuria atumia matio iria muico maingirire ngari ni ciathuri ya ori. No gitiki kia mbere gituraga Mary. Mary no uturaga hau. Na Lucy na Mary. Mutumia daika. No kero stick to your lane. Niki uraga. Haya, tuthi na mbere. Haya, wedani. Abotiga de akuye muthenya ungi mutumia niguo eragwo ni muthu. Niki wagaga niki gakie there stupid woman. Dadi na hiki de hiao. Aguthirwo ni stroke maikaire thi uguo nake akigwa. Akirora ye othe ni arutire rurimi na tumia turiatha kamwe okamwa uriria ra tothe na gutengera na ambulance na ki akiumari ni agwitiga gukururia kuguru na guo kona mweno ni ukwire when is like that is when he told the woman ethakara ta thingwa dikire kuria indo iri.